Itharĩkĩra rĩa mũthabara wa mũrirũkia wa tigiti wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa gĩa President Raila Odinga itũũra-inĩ rĩa Kabenes kaunti-inĩ ya Uasin Gishu rĩgĩthiĩ na mbere na gũkũmithio. Mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ahoete Raila Odinga ũrekeri akĩongerera atĩ ciĩko ta icio citirĩ na ithenya bũrũri-inĩ na makĩria ũteti-inĩ wa mwaka ũyũ. I also take this opportunity to apologize to the Honorable Raila Odinga for what happened to him yesterday. It was really unfortunate, and I hope those who engaged in this exercise regret what they did. Raila Odinga araigĩrĩire mũrigo wa tharĩkĩra ici gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago na mũmbunge wa Soy Caleb Kositany arĩa macinyũrũrĩtie. Mandago akiuga atĩ nĩ ahĩtũkĩte rigi ya gũtuthũra ngũĩ gwetha ngumo ya ũteti na akanyita ũgeni ũthuthuria mbara nginyo. Nyinyi mnajua msimamo yangu kwa siasa. And me, I can interact with anybody. Uwe wa Azimio, uwe wa UDA, uwe wa chama gani, chama ya kazi, chama wherever, wherever. We can differ in political ideology, but that does not make us necessarily enemies. Concern that we now have of the political intolerance that we now seem to be getting into. The incidents that happened yesterday, where the chopper of the former prime minister was stoned, is a thing that we must condemn. And we urge that the leadership of UDA make sure that that does not find root in our campaigning. Atongoria othe metĩkanĩirie atĩ ngũĩ ta ici cirĩ na ũhoti wa gwathĩrĩria bũrũri handũ kwĩruta hagabatara nditi nditũ, no amwe maroiga atĩ mũthutũkanio wa kũng'ethanĩra na ngũĩ cia ũteti nĩguo ũngĩthũkia maũndũ ona makĩria, kuona makinya marĩa honge cia ũgitĩri citacũkĩtie thutha wa Odinga gũtharĩkĩrwo ta ũbacĩrĩri wa ciugo ciacio na ihenya rĩa ũthuthuria mena ũtiganu maitho-inĩ ma andũ amwe na barabara ĩrĩa borithi marũmĩrĩire mũnini wa president atharĩkĩrwo mwena wa Kondele kaunti-inĩ ya Kisumu. We'll roll out the party structures to work with the security agencies so that we can get to the root of this act, which is most unfortunate, and we will demonstrate our commitment to an election that is peaceful by making sure that we take the necessary steps to ensure that all our members, all our candidates, and our entire party engages in this election on the basis of ideas and not any acts that are as unfortunate as we saw yesterday. Everybody must take responsibility of their actions. And I welcome the instructions from the Inspector General of Police, but I don't just want to hear statements, because we are also almost getting used to statements from IG. We have had serious problems of security in Baringo and Kerio Valley, a lot of killings, and we hear stern warnings, we hear strong statements, but we don't see any serious action. Uchaguzi ukiisha, hakuna mtu atahama Kenya. Ona gũkũ Tharaka Nithi arĩa maretie itĩ no mũndũ ũmwe ũgekarĩra, na mwarĩkia gũtĩ mũndũ ũkathama. Watu wote wataishi hapa hapa. Twĩke campaign na njĩra tũgũtĩana nĩguo na rũciũ twacemania tũkabota kũrutithania wĩra vamwe. Akenya maratarwo matigetĩkĩre kũhũthĩrwo kũhagũra thayũ kĩmera-inĩ gĩkĩ nĩ ateti arĩa moĩ atĩ mĩeke yao ya ũhotani ĩhocetio harĩ ngũĩ no hagũkua ũgitĩri, makĩririkanio atĩ ona thutha wa gĩthurano no magabatara bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.